Itinga nĩ rĩmwe wa macini iria ikoragwo ikihũthĩria mũrĩmi mũrutĩre wake wa wĩra mĩgũnda-inĩ, na rĩrĩa rĩhũthĩkaga kuma ũhandi nginyagia umĩria wa magetha, igũrũ rĩa ũteithio ũngĩ mũingĩ wa mĩhang'o ya mũrĩmi. Nĩ kumana na ũritũ wa mũrutĩre wa wĩra mũgũnda-inĩ wacũngĩrĩirie Robert Maina kũgĩa na nyota ya kwĩgwatĩra itinga, ĩndĩ thogora wa itinga rĩerũ ũkĩhotomia nyota wake, kũrĩa mũthia agĩire na rĩthugunda rĩa gwĩthondekera itinga na moko make. Na ngona ndigwĩtĩkĩra gũkua itarĩ ndagĩa na itinga, o kaba ndĩrutanĩrie thondeke gatinga gakwa, nĩguo ngĩmanjũka gatiga gatinga karĩkũ gaka. No hangĩkiumĩra kaũndũ kangĩ kĩhota kuona tũbeca ngũre gatinga kanene rĩ, hau no sawa. Na kuona ndarĩ na hinya wa kũgũra cuma na indo ingĩ iria irabatarania harĩ gũthondeka itinga, Robert oire ikinya rĩa kũngania cuma ngũrũ, ũndũ ũmwe na kũhũthĩra cuma ingĩ ngũrũ kuma kũrĩ ngari citiganĩte. Ngwĩciria ona cuma iria citarĩ haha no ngacia ndege, tondũ icio kuona nĩ hinya. No haha indo iria ci haha ciothe ngwĩciria ngari mĩthemba yothe cuma ci haha, nginya nduthi na magũrũ matatũ indo cirĩ o haha, to ndibu ĩkĩrĩ ya nduthi o. Matinga magũrũ maya nĩ matũtinga tũtũ kwa gũkũ kwa mahũa, tũtũ tũkuaga mahũa, wona ĩno ngĩrora nĩ spare wheel ya tũkari tũtũ tũnini, nĩ ka 14. Mwaka ũmwe wa ũngania wa cuma warũmĩrĩirwo nĩ mĩeri ĩrĩ ya gũthondeka itinga rĩrĩ, na rĩrĩa kũringana na Robert, otiga ũtiganu wa ũraihu rĩkĩringithanio na matinga marĩa mangĩ, wĩra warĩo mũgũnda-inĩ ndũrĩ na ngũrani. Kararĩma karakurura mĩtaro ya kũhanda, tondũ kanyamũ kau ga gũkurura kena adjustment kũringana na mĩtaro ĩrĩa ũkwenda. Gaka nĩ karatũgũta, koguo ũngĩenda gũtũgũtĩrwo mũgũnda waku nĩ faster kũingĩra kũu ndĩbieke nako. Gako nĩ kamũici gaku ga compound, ona gatinga nĩ kanini nĩ gekũingĩra compound na kabieke. Thengia ya kĩoneki gĩake kũnyũrũrio hau gabere nĩ amwe wa arĩa marigainie, Robert arauga ndarĩ na merirwa, amu nyota yake ya kwĩgwatĩra itinga rĩu ĩgarũrũkĩte na gũtuĩka njĩra ya kwĩmathĩra ũboco. Marĩ nginya gwakinyĩte no ndigathondeka na mbia ciakwa cia mũhuko, nĩko gethondekaga. Handĩho ngũrire kũrĩ mokaga magakarora magatheka mũno, makanjĩra kĩũndũ gĩkĩ wakĩigĩte mũtwe-inĩ ihinda inene nĩkĩ woka gwĩka rĩrĩa ũkũrire. Nĩ ũgĩ ũkoretwo ũkĩgegia bamĩrĩ yake o ũndũ ũmwe na aikari ya Subukia na arĩa magathĩrĩirie ũthundũri ũyũ. Bedhe hata hii kitu ndio ilinifundisha kuendesha gari, sikuwa najua kuendesha gari. Hii ndio imenifunza kudrive. Na rĩrĩa andĩkwo atĩrĩrĩ, another one from Subukia, nĩ tũrĩkenaga tũkĩigua ũguo, tondũ ũyũ nĩ ũhoro wa magegania mũno. Gakorwo no kũhotekeke thirikari hote gũtũteithia mũndũ one ũrĩa angĩona tũmarũa, kana kanyamũ ta gaka kena number plate, kana ona akoti number plate, ũkorwo wĩna kĩndũ kĩngĩ gũteithĩrĩria kanyamũ gako gũtekũgiana na thirikari. Tota rĩu ndingĩumĩra rami haha hena thigari onao nĩ mekuona ta ndĩramacogotha, gũkũbindi ngere gĩthaka-inĩ. Na nĩguo kũmũteithĩrĩria harĩ kũruta wĩra na itinga rĩrĩ atarĩ na hau, Robert nĩ akaire thirikari kũmũteithĩrĩria harĩ kwamũkĩra marũa marĩa mabatarainie harĩ ũthondeki na wĩgwatĩri wa itinga ta rĩrĩ. Robert nĩ kĩonereria kĩa ũtonga ũrĩa Kenya marĩ naguo gwakinya nĩ ũthundũri na ũthondeki wa indo citiganĩte, ũgĩ ũrĩa no thirikari ĩngĩhota kũũgitĩra kumana na kũrĩ tũrĩa nĩme. Ngĩribotera Kameme TV kuma gĩcigo mbunge gĩa Subukia kaunti ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina.